CJ Pasweri. Iguze ikuje tena Pasweri, vile utafanya vasha fanya. Iguze pull it again. CJ Pasweri anapasua. No other one but you. Mega. Bebe. Unapelekwa wapi? Aeta kwa CJ Pasweri. Nothing called busy signal. Comfort. Na kwa kamema kayo kamu jumuthenya wa Friday. Cocktail Friday JKA Messija. Kama kawaida kama rawa JKA iko wema. The Friday obo na network Kwigangara jitagwo board chair Gathaya Dennis. The Honorable Secretary of the JKA jitagwo Goni Wathoita. How are you? I'm doing all right. Ala sekandra hiyo ni muthuri wiho. Wathoita motion wa Kimis Minot. All the greatest people don't have titles. They go by their names. Ogu title ni cia wana base. The greatest people who ever existed. Nadema Nelson Mandela. Letuatu. Yes. Kwame Nkrumah. Mekatilili wa menzi. Yes. Barack Obama. Yes. Onogethike le kanitha iniri. It is just Peter. Not Archdeacon Peter. Not venerable. It is just Peter. Oreto ariake tu. And of course the ultimate one. Jesus. Yes. Okay. Ndiye desi iliogu. Wewe kore. Kaitori. Scores ya ego boost. Netoyo Kwigangara kuma ruginya ci hande tha 10 muthini Friday. Oh yes. Ndwina CJ Pasweri. Pasua. Muthoni nake guku. Wa digital. Nyakro hinda ikombe ira tuciacoro mwana witu ni muri. Kwihehori mundu ndiendaga gaikara akihutahutagia kindu Hatiri undu ungi. tondu naguo rugari umaga na nda. Hatiri undu ungi. It's Friday. Raure. It's always good to remind our good friends ambaye wanawania fieo baribari vya kisiasa kwamba muda ugari unayoyo ihinda no rirathire cekehete kutus nĩ tũraiguana. Haro Nĩwega tũmaririkanie tondũ siasa rĩ is not a game of the faint hearted. acha. Yes. Ukiragwo is a dirty. There is a dirty game. Oh yes. Na he mundu ugire atiri tarikana that philosopher. In order to become a good and eventual master, the politician must play servant. Riu he maundu maigana no fati ukoro uachievete by now to make sure ati njata yaku ya gisiasa no irathie kitete no irathi na mbere na kwambururuka na gucangarara. Yes. Wabere ukoro we ini kabenza aria magikarire ite-ini ni aria mekuo kwa hinda riri aria marandifendi. Yes. Aiko wina miradi itari hakuo kurugurio wi mutukirire kido ini kabenti wa he miradi mundu ugaga gaka ri ngagetereria na haria mwisho iri ni kandi akare murandi ucio angekorwo nduri urarika kana nduri uraigirira ni ukurengererwo ni ihinda tondu in the last 3 months ni fati ukorwo uruguritie project after the other. Na irio kionaga riu ici ni cio meini ni fati gukorwo ko ni thibitari ni wa mihingura na ndo cio watuka very pronounced no kamihingura na
igongona inene ukauga ni njokaniriria andu kiundu kinene kanene hio nigetha prove your might no kia maki ground tondu gutie kindu giko gikirito ta ku defend yes you see gwira ku defend gite ni kuritu yes tondu andu aria angi othe marenda gite kiu ri wira wao ukoragwo ari kuhura yes uria wi gite-ini ina kuonania uria utarutite wira na gutiri undu ngimekagirira tondu politics works like that ni kumundu wi guku yes ni mumu kuma tene acio mako moy manifesto yaku ona ukira we no riga no aheadie manifesto ri ku they know babere ni amwirire vitima kudu kumia tano mihituku ni hindi arokire kwĩitithia ikingi na tonye ni mwe ndaruta Kenya Power undu ucio nduri maratathi-ini na tumwire andu ni mohigire kana mutiohegirei ewe ili kabendire kihoro gikoragwo kiritaritu ai kotha ici we nawe ni gituru uretha ri thikũ icio itigarĩte rĩu nĩ cigana rĩu I think 46 days 46 days rĩrĩ ti ihinda rĩega rĩa gũkũnja ngundi kũnjũra agoro we mukunji wa ngundi yes kũnjũra itikira kuinifesta na no kuo metaga kuigirira ne kuigirira akuire politics ri ndi hana biacara ati no muigirire muri andu 10 na inyuothe mukagia faida siasa ni uyu umwe tu yes no gacira gite kiu aya ngimacokia ki na mucie ai kuru we opponent ru ni ufatie gukoro we ororete opponent yaku ukarora kana ni muhumu kibia tondu kwi manjirie tene na thaici ni ahumu capitalize no ndu ucio riu itika people are always recyclable buyable riu aukirwo atiriri you can hire but you can never buy uthimi aria murangethanira yes kana ni ahumu urone mundu uria supporters yake cikaririe deposit makonvati siasa ri iteka ground yes ai kotha ici we mwana siasa uretha gaturua na ndu uramenya maritwa ma influencers akundu gutigaine kuri urarugama umeselewa kidogo wewe murenge na ihinda yes na ni uhuthu ni uhuthu ngithii uguo guthii kunyitane ihinda riri siria kurugama ukaneana general statements tati ni kwenda kwamba gucokeria ngatho andu ariothe manyitire itemi undu-ini uyu omwe wothe anyitire itemi wiigwe we mucokerie ngatho specific mbere nyambe njuge ithe wa Wangari kiri marika ma awa Mr. Francis Gushu anitoi itemire wanyitire hari kurehe nathari no amuhurire irohi gakena muno ne mutumia ndete muno wetagwo Hana Mukami wa Ndegwa ona nginyagia wa Maria ni murutite wira mwega muno guku kwi mwanake ukirite na njira njega muno ni gwenda kuga Gachagua wa nduthi uyu tongoragia andu a nduthi ni ungenagia. I'm very excited nyeriga kundehera anake igana rimwe mari hamwe na Vita Kamande. I know all of them. Shege undu gwetu gathungu touch yes menya andu na maritwa no menya andu aria outstanding ni ndauga mucemanio ni mukio mothi aikorwo nginya gacuhie guku no kamenya mundu nogora jezi
Niyo ngacwe. Laiga gacwe niyo ni munene. Look at that kind of touch. Yes. Ona kabore research iyo. Yes. Umere wekagirwo. Nigetha ukamenya o wathi hanari. Yes. Influencers ni ngania. Andu re very outstanding thĩinĩ wa community yo ri. Ni ngania. Ugathi ukirwa tiriri. Ukage kugweta njindiravu. Uria mwariki. Ucio ri. Ni muthuri bari history ya guku. Ndi ngiandu kwa tariho. Ni makona muicegi tukireherwo mai. Mundu ucio ndukakugweta handu. Oro hau ukigweta Canon. Ndu wa kanitha. Ni ubatire gukorwo owe. Ngeithi kana you know. Necia kanitha ciothe. Yes. Ni ubatire gukorwo owe. Yes. Bathi ukone handu ena Catholic faith. Ni ukorwo kimenya uria kugeithanagio. Mukumia Yesu Kristo. Yes. Mukumia ciothe. Ne wa Yesu roka na njira maitu Maria. Oh yes. Nugakorwo owe at least karwe. Oroko ndo inaga ri. Ugakoithia makoera ukarurenga. Kaundu kau ni kanogora Jesu. Yes. Ugathi uga mwathani agocwo. Yes. Kuru riu ni ingiranite na andu wega. Yes. Na idaretiria guthina ngari na tinti. Na gikorwo tigatirwo gia president uretha ri. Yes. Nyihanyihia kurangirwo ugetha kura. Nyihia piu. Ona wina ori eke maikare miena. Ni maikare kuria ngiriri fa. Atigatindike andu muno. Undu ucio ni ugoithagia mundu. Ndi wagithagia mundu kura. Guca tura kumukuhiriria thaici ataingirite ri. Aingira. Tutierwo magerio kore gwi hingo-ini. Ngiriri vaini. No kuweta tugwetete ora uga. Na maundu mane mekumuteithia acia na cito ici irarugama. No. Politics is not for the faint hearted. Thaici ndo ni upati ukorwo wingira odi hakuwe o muthenya. Yes. Ukonekaga kanoka iguika. Yes. Iri. No gaikaragia nduthi oro uguo mukakia kamwaki handu. Yes. Yode kinya ihinda ria kuhuruka ukirutagira andu wira. Yes. Naragi uguo giraudi. Ukamenya kundu kwina kaundu. Ugapop utagutanyitwo. Very fast. No gapop wina korito fulani. Uguo tari mutanya. Yes. We ndaigua kundu guku kuri undu. Na tondu ndu arugongo ruru ni njui muri andu akwa kinyi. Uga no nginya njuke. No gepop nawe gakorwo wikite research. Ndugathi ko watuhuka. Nidake na muna ndaigua kundu guku nimwendetie muiritu uria wanyu mukuru karia kanini. Sorry. Bottom line ati nimwendetie muiritu agaikenio ni athonia yaitu akuma haria mugoiri wa arami ni atutho. No research. Koro wina fata. Thimu yaku ri ya kubanga maundu ri. Ebeko mari very serious. Na wetherera factual details. Yes. No ka make sure ni uyu kuri yori. Yo ya uwe ati. Ndamugeithia muno andu a mioro ukerwo ti mioro neicise mugwanja na 49 Bose vijoro gara ugatiri atati ni matume vivi mama ya githomo gitari marihi. It's free consultancy. Anajiri wa midwe ni auga ni mama menyithio ria gubatie uguo niguo maundu mahiana. Oh yes. Ground iko hivyo. Yes. Wewe ukifuata utatupatia resort. Oh yes. Hagi uno ginya wakiri boromashwa. Yes. Leo kwa wakiri. Yeni. Wala gezia kula kule Githunguri constituency. Very good. Yes. All the best wakili. All the best. Wala na micro wana akili. Leo ndo rutagwo muni.
of course Kanda Bonga Man wakameme kayo kamwe ingi muthenya wa Friday tukigangara njetago bodi cheaga thaya Dennis Itago sekjene goni watho ita good afternoon Friday ya tariki 24 mweri wa Juni mwaka wa 2022 oh yeah orona kwa jama akiro ina life oh yes atoke kile gofie hana akafakuri kanye ni na hendio kwa jakinero bororori he what do you call this thing which one gapu na ya maego thenya thenya yora hiki ginya makerigo back in those days aleji wa nditale jikira mukonde ni okite gukwa kihamburiga iguru regie muhiki yo icitenderia kimenya menye akurigo ikario uguo athengie nĩ gũthikĩrĩria kameme kayo ka mũingĩ no gatwandĩkĩra SMS kũhetũkĩra 20014 na Kameme FM official thĩinĩ wa Facebook. Asante sana no ririkane tũrĩ na mbeca ciaku itharĩ kũrĩa ndagĩithĩka wa Sami mwema sana nĩ ũthikĩrĩirie wakĩrumba na kĩhenjo me kũrĩa thĩka ũmũthĩ nĩ thikĩrĩirie some little bit of them ngoirie harĩa rĩu etagwo atĩa kanda ya kanunge kũringithagia rwĩmbo yes njiguire mena nginya gavana Nyoro gavana Nyoro na ndaigua nĩ agwetire kaũndũ kanjanja mũririe nĩ njiguire auga me makinya-inĩ yes na mĩtaratara ĩrĩa ĩgĩkinyũkagio ya gũtua Thika ĩtuĩke city. That is a very very progressive thing tondũ Thika nayo rĩ it's not a small town. That is beautiful. That is a wonderful nĩwona rĩu nĩ tũgũgĩthiũrũrũkwo nĩ macity Nairobi city yes Naikuru nĩ ĩratuĩkire city na ũgĩkĩigua mũndũ nake rakire maendeleo ta mau rĩ ũgĩbatie gũikio ritho rĩarĩ akĩrĩ gwĩciria andũ na njĩra njega oh yes beautiful wonderful Governor Nyoro well in Dr. Governor Nyoro rĩu city ĩngĩgĩthiĩ Thika rĩ uma Nairobi wathiĩ from city to city yes actually city already in a super highway it deserves it even has universities Thika deserves no they deserve Thika rĩ it deserves city status thank you Jogosh agoithia muno Jogosh Zaya agaithia muthuri ucio ndagire kamuno ndona Njoro kuma kuria njire arauga Kanda Bongo Man ekira tu vidorio kinduri meshwa kuria wathogoria arauga riu ni ruagira akira kura kiganjo mundoro tukania ground no aracaria kura akiuhaikaria kiganjo hodi makamuhe kura ni undu mwega tweke ndungata yao gwa ground bio chapa kazi Becky Nimo how are you no arendia irato ciendia kahora Kenya wa Maono Lands Limited mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga ole Paulo kia kiaro kia govia ona hayo mwana kiajia kunywa njohi eke aharo kia govia ahitha maitho ndekumenyo ndimure kama itho makajia kuona kibi ogako kuhura bicho athi akayengo kaigwa du ya Tyson tu askore agikoni Monica wa Kariobangi engineer Taj audia kamutaroka ana ne akiama na Ivasa kwenaki kwenda lali no ekore no ndungi auga tuigirire nguku nduku aria yo ni hitagwo igwe ikuhi thengi muno Alvan Kinyua Tayoro Gondi ona Joke Kanyinge nekuragia atiriri kamutari muraigwa he mundu milioni cia keithano ithire ngari-inĩ ndaiguire ũhoro ũcio nĩ ndĩrawĩiguire he mũndũ ũrakonyirwo mita 5 na njĩra nguhĩ nĩgetha ũnyitaga mũthikĩrĩria mwende rĩ he mũndũ ũrakuĩte milioni 5 na ngari yake arakinya handũ arathiĩ arakigia ibata yes rĩa kũingĩra wabici arakiuga tondũ kĩrĩa gĩakuĩ nĩ kĩa mũingĩ rĩ akĩgatekio yes
akĩingĩra rĩ kĩrĩkia cuguri akiuma milioni 5 hati cirĩ nĩ irathiĩte yes niĩ milioni 5 njikena cio ngari-inĩ 5 million mbeca baribari ngari-inĩ niona ndĩrakorwo ingĩigua atĩa ingĩũtemera hau nyumbe ngari na milioni 5 unattended oguo casually milioni 5 irathire ũguo hatu nĩ mathiana nĩ na mbeca nyingĩ ngari-inĩ agagwĩciria no ũcio nĩ ũcamba no rũmwe wa kĩrathi kĩa igũrũ milioni 5 wakua mbia ciĩ baribari ngari-inĩ and you're okay rĩu gũthũkia mũno kwanja wĩ wiki peke yako guona ningĩ korwo ndĩrĩ o ike tondũ ndirĩ mũndũ ingĩhoka ngari-inĩ ndĩna milioni 5 ona password ndingĩmũhe milioni 5 waracigĩte ha milioni 5 ngĩtũgũcibanga rĩ yes tondũ mbaca ya A4 ĩkuĩte mbia nyingĩ kuua mbia cigana ĩbangĩtwo wega rĩ no ngamita ona nĩ inye nginya hakuhĩ ĩtarũke na nĩ mita ya noti njerũ yes ona mĩhe nyingĩ ũkio no ĩkĩiganĩra 1.2 yes ũguo icio nĩ mbaca cigana kĩndũ inya ithano ciĩte 5 cia mbia ikuhĩte wega ũcoke ũcitige hau ũthiĩ call of nature no ũngĩona ũguo rĩ ndikĩũĩ mũno ĩ no mũndũ arakuua mbia gĩthemba kĩu rĩ nĩ moyaine nacio nĩ moyaine tondũ niĩ gĩũgi milioni ta 5 ingĩthiĩ rĩ ingĩrĩ handũ ndĩrongererwo maĩ drip mĩhĩrĩga ĩigana ũna njĩkĩtwo MRI gũkaga kĩrĩa kĩrangia ũngĩkinya private wing ingĩteirwo nginya beti na rĩ kwagĩte thĩna milioni 5 cihiirwo ũngĩgĩte nginya cemani wa mũhĩrĩgetwo na kũngĩrema tũnyitane na mũhĩrĩga kũhĩta mũici ũcio na kũngĩagerema kũnyitĩka tũthiĩ mbere tũrĩ wa gũthiĩrwo mbere kana kĩtui na kũu rũgongo nĩguo kuonekaga arĩa goro nĩ inyanya na 46 awoni kauga atĩrĩ kĩrĩti kĩa mĩgate rĩ ciarĩtwo wega gĩkuaga milioni 5 ciĩruci no ci kĩrĩti milioni 3 kĩrĩti kĩa mwate nĩ ũkuo na milioni 15 depending rĩu ciĩ what denomination ciĩ magana ona nĩ ũgwĩkĩra kĩrĩti kĩa nyanya mita ĩmwe ithandũkũ rĩa nyanya tũ50 na tũgana rĩ rĩũkũihũria ithandũkũ rĩa nyanya naĩnya nĩ lady mwarĩ wa kahindo ndagĩire kaũndũ mbĩmbĩrĩ yarĩ warĩ ũmũthĩ nĩ birthday yake happy birthday ugathekai vyo na mũtitũmĩte mbeca cia birthday mwĩta kĩama kĩa JKA happy birthday lady ya kahindo an incredible heart oh yes njorwa roria atĩrĩrĩ yes niona ndikũria ithano ĩ ndĩroria atĩrĩrĩ mũndũ akuaga milioni atĩa ndananeo ngamenyita ũũ yarĩ yakwa ngamenyita nĩ weno na nyamũ ĩyo rĩ nĩ ĩgĩthinagia mũndũ mita ĩbangĩtwo ngiri yes ũndũ rĩu mita nĩ ngiri maita ngiri nĩ wallet nĩgetha ngũhe kĩrĩa rĩ an average wallet rĩ ũmĩkĩte mbeca nyingĩ nĩ ngiri 15
kana twendi riu mitutirite nginya nyoro ndingihingika mitutirite nginya wikarite thini uraiha ukira andu aria angi riu nona riu tunoti tuu twi ngiri iyo niyo million icio mbeca nawe ona itangitonya handu nie gwika atia ona mucie ndingienda nginya thimu nie no horie uratonya handu ugeke atia ndina milioni 5 thimu ni gukonya gatege hau ni otinda wakihurira majirani ndigwa kukura kubio kunyuza turaigua tu sawa ni sawa andu aria maiya milioni 7 ndie maikara nie igikiguruka utembao ono tage kiumeo nyumba ucitige kou ndino kura mundu gwatuikite kwa report turatha ne amekuagirwo gukorwo ni makonyete indo we institution ini imwe ya githirikari yes riu he mundu wathire kunyua ngwicirwo nake ndaumite ahutitie mbeca nyingi yes anyua hanini ri akigirira mbeca metha iguru akianjia kurira o ne kuneanwo ni ngomi ciakwa bwana riri there was a G4S haste ya mbere it was 90 million uria aciite ri etokira muhaka haria I think it was Busia ni haire mundu wa bodaboda ya baithikiri mbeca na gakunia ndu auna na gogu ikirio muhaka aciere mwana uri ungi ucio aheirwo ri ubaruhia ri akinya andu akiuga arore nikie aneyo ona mbia ri akiyuna nake ri tondu imagination yake yari very clouded ri aiga mbia nyumba ri akunyirie kahuva aithigwa changa tanga ya sikari naambie niko na pesa kama kasia tuiko na kunia ya pesa kwangu naweza niwanunua mpaka ninunue jifu wale wasichana wale mguu kinikatana naweza niwaoe leo akiitanira akiuria mbeja niko naye siku kwa nyumba niko nataka kuripani milioni kama sasa siwezi hesabu oridi tuende ukatuonyeshe siwezi bego ugo niguo orimu wake wamuhereirie ke wamutwarireire mwakinde beta icio ngĩcithie toro ewa atigia ndagika imwe thaa kenda inda ucio mbeca kandi uracanjamũra andũ mũno milioni 5 ngari-inĩ nona kũrĩ andũ makua nginya makĩria maicio o ũguo tu comfortably ndanaiywo igana ngĩthiĩ kũingĩra mũgithi wa Dandora harĩa reri-inĩ tagĩtururĩirwo ciringi 100 gutire mbeca nini na gutire mbeca nyingĩ idipendaga na nĩ ciao he mbeca ũngĩigua ũtũmanĩrwo nginya mahoya na fellowship that's right just the way you CJ Pasweri Pashuba kameme ka muingi muthenya wa Friday tukigangara Friday kana fiyo thaa kenda na ndagika 34 oh yes atiriri Pasweri toka haha ka Paswa uja hapa uja Naivasha ni urathie eni na riu we agora urawambio muthi
Omothe agina Tuesday festival ni mwigira ni hali ya riri YMCA Naivasha camp. YMCA Naivasha camp. Yes Uri all career nikuo muraringithia rwimbo ndauma haha thaa 10 ni waikoroka rimwe kiriu na muthoni umuceragie niki muthoni urakiriaga be gucerio akirenda ni gutenda guthina pasweri ndirenda guthii Naivasha na ndigũthiĩ na pasweri ukirega mwana gitoero aca na kesa urenda Naivasha ndigũthiĩ urenda guthikũ ketungo kanjanjo Oya mwange wagothie miagorege oya bakumagara igongora ria kimabũrũri riarari agate pasweri hena ndo baire ngwire t-shirt sina rogo yakwa zije pasweri t-shirt ni ndio ta 15 o modo apere gocemania nake ke umunyo da t-shirt na ni thaka muno gwicire no waciona ni thaka pio aziko keki ne very yes sir ni uratengeria nginya tete ria mweka riu pasweri kiti ogwo imagine daisi no yake ri we ni githondekete quality njega na iga iguru muno ni uratengeria ateti aria manaheana merchandise na ateti daisi ni ya home Sisi gũthondeka ka polyester. Cotton ĩno pure ri. Ũgĩthondeke nguo cia goro ũguo. Ũkĩratongoria. Eni. Koguo ni 15. O mũndũ wa mbere gũcemania nake. Yes. Nice safi. Mũthoni kana tina nĩ warega we. Ũthi Naivasha. Ũthi Naivasha ũkũme mũthuti. Kana mũthi na George Kurio nake nĩ erutĩra. Ucio nĩ tũkũrega na ithuĩ. Ucio mũhĩrĩga nĩ ũkwamba kũrega. Tũtikwanangĩrwo mwana. Ĩtha kenda na 37. Ucio nĩ tũkwamba kũrega. Nĩguo kwamba gũcokanio na nyũmba. Hiro ũcio ũikarĩre ũthi. Mũgĩthi festival rĩ. Kũrĩa biga thivameni magĩkorirwo rĩ. Kũu nĩ tũtingĩhokera mũthoni witũ George Kuria. Kana sheriff wa Hot Point. Waja mũndũ wĩna Sumbaru. Hapana. Andũ tũrehokera rĩu nĩ abani gadi. Cio matirĩ tũkũtũkũ. Wisi onao harĩ ũgatithio kwanja ĩkorwo na gaciko haha thutha. Iyo nĩ twahura marubuku raumu ũyũ tũtingĩmĩrega ndĩrĩ tũkũtũkũ. Andũ angĩ tũrahũra marubuku gũthi na mwana ũyũ witũ Naivasha nĩ andũ a Mark X. Aciosha kwanja no ĩkĩ X kĩnene new shape. Ona Audi citarĩ cia goro. Tondũ no kĩrĩ Audi cia goro. Audi ici ciarĩ mia nini. Audi ciĩho ici. Those are just improved Toyotas. Kĩrĩ ta improved kienyeji kana broiler. Ona andũ a Mercedes C series. C180 C200. Ona matigathi na mũthoni witũ. Fox cha. Fox no. Gari overetwo 7 seater. Fox hapana. Hiyo hatuwezi kumbali. Gorofu. No. Volkswagen ni gorofu. No. No. Silfado na mahitukite no adu afani guard. Fani guard hiyo sawa. Rafu form. Fani ando mehorereru Toyota ri. Ni andu a fani guard. No maturate otengi ndaihu gwita Orash.
Esi de hende rana hire. Introduce. Tena rana kabiriti. Kuruga na matire maundu maingi. Yes. Rakuruga. Not metikirie. Which is the other model. Fancies, very cool people. Fancies, you know. Ya do me holiday. Premium. Premium. Netoge wa premium nyokai no na mena ona ni amarika mathiage acio ni tukumuhoraga mathiage premium na xiori neno ruigi tutarenda muno ni ngita uri these are advanced plats. Which one? Berota. Mazda igeturea kiramukana ni Mazda cishiretwo Atenza icio ni kasi ni cia Mark X na Subaru matiuranitwo ni agitagwo Mitsubishi Evolution ona Mubishi icio ngari ciothe cianjastagwo muturire ona arabiara mwe kategori-ini ya Mubishi. Yes. TX itari uria yokire ni njenjerie maguru makaibio ne kiro tinti matawa-ini double cabin ino ngitagwo Figo. Yes. Na lekitwo Cali Boy ne kaibio maguru ona wihuge andu angi no thiku ici mara makwihokeka na ndungata ici cia muhiriga wa Sara ni andu a Ford Ranger. Tena gutiari ndurika kirathi-ini kiu riu ni cingirite o kahora undu uria tungienda ona thirikari ecunguse. Yes. Thirikari ingirire undu ucio tene gutirari uguo utho Ford Ranger ni cietanitio na maundu kenda na 42 jitu ali wa Monica uria jitu ali asiendi hiso so asiendi ngari cia thara itirathie rari jitu ali acio ni andu me busy makiandara ikipia na Nyandarua na busy ma gua ito nguru na thara o tiga mugunda waku kina ngovu uthie rari so asiendi itu ali na B12 fule B15 acio me busy maundu-ini mangi Hyundai nao ene me busy magicitura yo lisega ngo moto kuaga Toyota 100 itirathi cio ciatigirwo taxi Meru Meru kwe nyingi muno ndikuria roria kana kana nisa ni juku ni irathi au kata ni arurumuka easy. It is my youthful days man. Remembering them days. Yeah man. Shakademas and pliers. Iko twatu kana yo watu kana town kuma mwisho ugathie mwisho rio especially around Tomboya na Kimathi Street. Yes. There used to be good joints with zero financial might.
ali yako ndogweta go York House yako ndogweta go Princess Achievers Millennium Steps na Steps ingira Steps ndo amenyane gukire kandi gutikire Steps actually yathondekirwo andũ arĩa menda andũ mamũthenya itondo ikagera kũrĩa rungu ũgatuka na nĩ kwari matawa mekagira rĩu ndũngĩamenyire kana nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya. It was another part of the stratosphere. Stratosphere ni kigo kia bete na strategy ni hau. Only legends will understand. Yes, it gets late and your gate closes at 10. Yes. So you're not able to go. No, you could dilly-dally. No, mathaa ũgakia. With nothing. Ukihũga borithi na mĩkora. I tell you. Nĩ thaa ikũmi gwa kabembe. Ndũkahinge. Ũcio kata nĩoka. Gataĩ gũkũ mũpasuĩri ndagĩtwĩra arathi Naivasha. Arathiĩ Vasha manenos. Rĩu na ithuĩ tondũ mathaa ma kwĩgangara nĩ mathira-rĩ. Ndĩreke tũtigĩre timu homoka. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Mũtirithanie. Thank you. Yes. Yana weekend njega. Njĩtagwo Bodi Chair Gathai tennis. Section Goni watho ita. Samu nĩ arauga maikũrũkania na pasuĩri. Nĩ akorwo ateng'erera tũhe matũngĩ Nairobi. Tũrĩauma na tũrĩ tuoirwo. Ukiri na demand kũrĩa. Yes. No guys, business. Money is making rounds in Naivasha. Rĩu mũndũ rĩu agĩkombora hema rĩ. Andũ nao nĩ marore size ya hema iria maratwara kũu. He hema ũngĩrũgama mũkurumane. Nĩ thaa ikũmi na ndagĩka ĩmwe. See you.